ria ngoro yakwa yainamite Ebeneza tumai turia ndanyuire muthenya ria ndangareire runguri-ini gicoka giaku nikio kiagathuranirie icokire ria ndoirie ukombo-ini muingi nigenaga ni uria ndoimĩrĩire gwaku muthenya ria ndatururĩire werũ-ini nĩnjũĩ njĩra no ĩtware mũndũ kũingĩ no nginya ciakwa cikĩnjerekeria gwaku Ngai mũcamo mwega ũtacambicũkaga ndakinya gwaku ndaikarire kĩhingo-inĩ no wendo waku nĩ wanyitire mĩgwate ngĩkuhĩrĩria matũ makwa magĩkũigua na ngĩguithĩka nĩ wagĩrĩire ngoro ĩno rita rĩa mbere we wahĩmbĩirie na moko no nĩ niĩ ndaregeire gĩthũri-inĩ Kameme kayo kamwike na Kameme TV tukenyitirira mathaga maitu turakurehera Samido and Friends Homecoming Dance Jumamothi mweri 26 July na nikuria Embassy Bistro Thika Road tumo irigithio ni Waithaka wa Jane Tony Young Joyce Wamama Bahati Kuruga wa Jiko Wanja Asali Jose Gatutura Kuikira ni all VIP chinigigirie mwe Gula tikiti waku kuhetokera lipa na M-Pesa till number 8771498 Samido and Friends Homecoming Dance Jumamothi July mweri 26 Korea Embassy Bistro Thika Road Come and dance as Samido Friends. Tired of the old school way of opening a bank account? Say goodbye to long lines and endless paperwork. With NCBA, you can open an account in just minutes right from your phone. Hakuna stress, hakuna long queues. At NCBA, we're making it easier. Open an account online on the NCBA Now app in minutes. Download the NCBA Now app today to open an account, save and transact from anywhere at any time. Terms and conditions apply. NCBA Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. NCBA. Go for it. Nĩ thaa inya na ndagĩka mĩrongo ĩrĩ. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ Sawa Petroleum Jelly. Rĩrĩa wĩ mĩhang'o-inĩ yaku ya o mũthenya, ririkana kwĩyenda na kũmenyerera ngothi yaku ũgĩtũmĩra Sawa Petroleum Jelly. Sawa Petroleum Jelly ĩgitagĩra na ĩgatiga ngothi yaku ĩnyoroku ona hĩndĩ ya heho. Sawa Petroleum Jelly yonekaga duka-inĩ ciothe hakuhĩ nawe na thogora mwega. Kwĩna Sawa Petroleum Jelly ya Cocoa Butter, Sawa Original na Sawa for Men. Sawa Petroleum Jelly nĩ mũrata wa hakuhĩ wa ngothi yaku. Jumamothi mweri kenda August Kameme kayo kamwike na Kameme TV tukenyitirira mathaga maitu turakurehera Mataha Festival Kuria Juja Fairlands kilomita igire umete Juja Town nyimbo cito iyo cito wago wito mathaga maitu Samido akuihurire Mataha ma Jahi Waithaka wa Jane akuihurire Mataha ma Jogo John Jage Joyce Wamama akuihurire Mataha ma Miji Kariuki wa Kiarotara DJ Debul mambo itakuwa mzuri kuigera ni 1500 na muri adu atano neshirigi ngiri ithathatu hura tigiti waku kuhetokera *672*55# oka turumanire Mataha maitu Kameme kayo kamwe tukigacirithia ndugu itu ona muno makiru na riu no twamukire wega Embuta 92.3 FM Kameme kayo kamoinge Kameme kayo kamoinge
we muciari we na mwana grade 9 Career Center ni marakumenyithia ati ni mahuthitie mutaratara wa guthura career pathway hamwe na senior secondary schools iria angithie kugerera Office of Career Pathways app. Oho Career Center ni marahe arutwo othe kuma grade 1 nginyagia grade 12 njira huthu ya kiriu ya guthoma mathabu kugerera app ya Office of Career Pathway. Kumenya maingi ikara mitambo-ini ya Kameme Kayuka Muingi. Baba Monjeri ahũthĩrire marori ma UD gũkũria biacara itu na rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩakwa gũtwarithia na mbere kĩoneki kĩu. Hĩndĩ ĩrĩa mũtũrĩre ũgũcenjia nĩndĩ mũruna waku ũtandiga ũrori yakwa ya UD ĩthondekeirwo barabara cia East Africa ĩrĩ hinya na ningĩ nĩ ya kwĩhokeka. Thabarĩ-inĩ o yothe nĩ ĩbataraga mũruna wa ma na wa hakuhĩ na nĩkĩo thurĩte UD, ngari ya kwĩhokeka mahinda marĩ mothe. Njogu ĩrĩa ya tene nĩ ĩcokete rĩngĩ. Kwa ũhoro makĩria cera nduka o yothe ya wendia wa ngari ya Isuzu guothe bũrũri-inĩ wambatĩrie biacara yaku. UD Truck, tegemeo thabiti kwa kila mwana biashara. Tajiri imwe ya gũkũngũĩra mĩaka 18 M-Pesa Sokoni Caravan nĩ ĩracera matũra ma Mount Kenya magĩkũrehera ũhoro mwega wĩgiĩ ũrĩa ũngĩgacĩrithia biacara yaku hamwe na ũtũũro waku kũgerera M-Pesa. Wĩyumĩrie rĩrĩa maitũra-inĩ rĩa kwanyu. Kũmenya makĩria ikara mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayuka Muingi. Nĩ thaa 4 na ndagĩka 23 mathaa ũkĩmenyithio nĩ Mataha Festival. Mataha Festival Samido agakwĩhorera mataha ma njahi, Waithaka wa Jeni mataha ma njogu, John Njagi mataha ma gĩtheri, Joyce wa mama mataha ma meji, Kariuki wa Kĩarũtara mataha ma njogu, nake DJ Dibul atukanie mix ya mataha macio mothe na thutha mũtheri. Nĩ rwĩmbo na mwago ũrĩa ũgakorwo Juja Fairland Grounds juma mothe mweri 9 wa kanana kuma thaa 8. Gũra tigiti waku kũhĩtũkĩra star 672 star 55 hash. Nĩtwaingĩra gĩthogoro gĩcagi kĩa Huruma o kuo Ruda twĩkanie nginya bypass. Maroiga marĩ mũtambo-inĩ wa Kayuka Muingi na hakuna kubahatisha.
tũgĩcanjamũka mĩtambo-inĩ ya kameme kahiũ ka mũingĩ.
menyete hiro Kuma menyane na Jesu No ni menyete hiro Kuma menyane na Jesu Oke mohe Oke moigwa Oke mohe Nekyo dire na ihoru Diri yako ne mahoya Nekyo dire na ihoru Diri yako ne mahoya. Thank you so much, Esther Muthoni Muteti. Atenie thiri yakwa ni mahoya. Rwimbo rwega muno mitambo-ini ya Kameme Kayoka Muingi. I feel good WCW. The 23rd of July 2025. Good morning. Good morning. Good morning. Good morning. Ni uraire wega. Ngai ni akumenyereire. Ni Ngai ni amenyereire ni ndeire wega na ndarahuka wega. Na nganyiha muno na ngacokeria Ngai ngatho tondu ni njui ti kwagirira no ni Ngai wakwa kunjiguira tha akahe muoyo muthenya wa umuthi. Ni thengio Ngai ni undu wa muthenya wa umuthi. Na muthenya wa umuthi nyambe ndambure atumia othe thĩ othe handũ ya Roma WCW. Na njoke ngwĩre a very good morning to you muthikĩrĩria wa Kameme Kayoka Muingi. Karibu sana tukorwo tugicanjamuka nawe muthenya wa umuthi. Kumania riu nginya rĩrĩa cirĩ handa wega thaa 8. Na ndirehoka wi muhoro wi mwega ni uraire wega. Ngai atwarane nawe muthenya wa umuthi. Okiumagara no gicoka no githie kumatho nawe utari na gwa koroka. Ngai angĩro gwĩka wega. Ngai angĩro kũiguĩra tha. Ngai athie na mbere na gũkũrathima muthenya wa umuthi. 20014. A very good morning. Kameme FM official fan page on Facebook. A very good morning. Anti wa majum na muona yo. Mshaire dem na mchekire. Silent listeners ne makiri na makiri. Diaspora fans, we love you, we appreciate you. Idhari ya bera toigwa kodogoko kana gweciai. Idhari ya kere tokoro na Dr. Eunice Migwi, the reflexologist, the nutritionist. Na idhari ya muthia tokoro twe na Reverend, our Reverend Beth Shege wa bare ya besha atoheirio cia kiroho muthenya wa umuthi. Ni thengio Ngai. Ni thengio Ngai. Nditohoya favor na gwetekirika urekeri kuma kuri we muthenya wa umuthi. I feel good WCW na niye jetagwo Mama Njoroge. A very good morning. Good morning, Mama Njoro. Good morning to you. Happy birthday to our son Adrian. Oh my God. Thank you on his behalf. Wherever he is, thank you. Happy and a happy birthday. Thank you. He is no longer the 10-year-old. Yes. Now he is the 11-year-old and boy. And all the glory be to Jehovah. May the Lord God bless him. Amen. And keep him. Amen. May the Lord shine his face. Amen. Upon him. Oh God. That is my prayer. Oh. For sir. Oh. Yeah. For sir. Oh, amen. Because today I want to remember. Yes. When he picks your phone. Yes. He invites me home. Glory be to God. Glory be to Jehovah. Yes. And a happy birthday. God is faithful. Yes, onawe. We tukasema thank to God. Yes. For 11 years. Yes. Is not a joke. Yes. Yes. Muthenya umuthi. Ngai ni ahire kiho gia gwitwo mami. Amen. Ngamunyihira muno. Na niko ngiere na ingi muno. Yes. No kiuga Muthoni ni ugutwika nyina wa mwana. Wa Adrian. Akeheka hekau. No na ngikaheka na kangi. Ni ngakena. Aigua mahoya. Tondu Ngai ni uheanaga. Amen. Ti mundu kwira gia kangi. Gatinyuagwo. Gatiuka ni undu wa kwenda. Ona he marageria na matirahota. Ngai angikauga ati niako
he will do what? Nego tanahira na kana kagi. Ni akonjehokera. That's the word. Yes. Ni akonjehokera. Kange kuringana na karia kange ahete uri ndikarerete. Yes. Ni gacokia ngatho. Amen. Na ri othe makire na birthday umuthi. Matongoretio ni Grace wa Sir James. Na ri ange othe tukamera a happy birthday. Happy birthday. Atumia aria marageria gwetha twana. Ngai ni akomahingura. Ngai ni akomahe twana. Twana tuheanagwo ni Ngai. Aria marageria kuongerera. Aria mahetwo tugakua. Ngai ni wa ihinda ringi. Ngai ni aguka ringi. Ngai no agukuhe mbegu ingi. Ngai ni agukuhanda kana kange. Ona kau gaitu. Ona kau gakwa ni gaitu ithuothe. Powerful. And all the glory be to God. Amen. Usilie. That is powerful word. Naona mshairi vile amepiga jumpsuit ama amoni. Aki uko smart unajua. Acha nini na mtoto? Ngoja. Amoni mama yao. Kwani birthday ni yako? Amoni mshairi Westline. Ama hili. Sio unaona tunashanga kwani birthday ni yako? Kana ya mwana. Good morning and good to see you. Good morning, happy WCW. Thank you. Look very fine. Like fine wine. It's a good jumpsuit. I'm gonna deal with nenyuo. The necklace also nenyuo. Na todo ne mwana monini denyua. Nengo monywera. Nenyuo. Akarute. Na nyondo. Woo! Hey! Oh, kana de wakana gokode. WCW okaigwo guo. Ngai. Na Ngai ona we ne gugukinyia ho. Amen. This is a process. It's a process. Stop. Good morning. Good morning. How are you? I'm very well. How are you? I am feeling like not just a moshere, but just happy to God. Yo, my best day is 11. Your best day is 1-1. Imagine yako kinyero already. Kwani mimi grow. Unajua ni mrefu kukuliko sasa. Hapana. Simulipima. Tunatosha. Mimi ni mrefu. Ongea mbele ya Mungu. Mimi ni mrefu kidogo. Na inchi ngapi? Kadhaa. Moja. Hadi yako anako kinyero already. Karibu sana. Asante sana. You look very nice. Thank you and WCW. Ni monene. Akorohera deka. Utorare hake ICB na mtu. Eko hegone kisi na ko. Nda akora turai. Ugenda rero goko gacagi masigithie live. Nini ujaripa KCB? Chukua kisi. Ndio kiendaga tunakuja oya. Tupe time. WCW. Happy WCW, mommy. Thank you. The look is giving. You know. I'm just trying. Okay, you're looking nice. Nakogeria mani. Yeah. I'm a mother of a Gen Alpha, so you know. By the way. By the way. We are representing. Vile inafa. And all the single able mothers. Stop. Okay, all the able single mothers who call. Can I hear you say, oh yeah? Karibu sana. Thank you so much. Yes. Karibu. Neki urage kira. Neki nawe wasiku. Ngai. Ngai neto haire mwana orerera studio. On behalf of other children. Yes. No ri utugithia na mbere ni tugukiriha biru. Yes. Na ni ndamukira ndomeri ni nyingi muno. Chia happy birthday Mother Adrian. Ndo maraiga turudishe meno ndani sasa. Mkishaona hii chain yangu kutoka Ulaya. Wow, inakaa fiti. Asante. Gwiro ndoketa notice. Tukigwa kana nitugwitwarwo dina. No kinyoretwarwo. Eno ri guko guku ri kuraturaga na eri uracenjania. Ni urona opposite. Macho yako yote leo ni ya left. Sisi nakapoa. Asante. Natha. Niku represent Atumia. Ino natha ne ya maju. Ndirakurira Atumia ne ya goro. Ino ne yakuma kwe Juma. Na landing bill. Ni Murashia. Oh, ino ne ya Murashia. Ne gutukania indo. Shire ne cio hana Juma. Watukania gatukania. Akiuna kabisa. Thank the Lord. No tore hau ri. Tone jone tukuriha biru ri. Ge celebrated ne be celebrate mutumia twaingirira nake kuria riba. Aikara ogwa kirora tigacenjanirio mwana. Etagwo Jacqueline Wareire. Ah, Jackie. Yeah. No okire na bagi.
ngirikia kwigangara ngithie riu nduite kiundu kiu ta cucu witu ngirandi ti gutinda hau ati we guyite akorwo nduraturwo ni handu so thank you so much Jackie has been there for you. Oh yes, she's a good mama. Yeah, tigorathi uguo kamuhinga ri we no toy you never knew what you got till it's gone, honey. Now I know now. It's gone. I also want to celebrate another darling woman. Hey, yes, Dr. Susan. Hey, we Dr. Susan Njoki Kamengere. Ucio nake miaka 11 tigari uyu na twiho ona tari ho de mu celebrate. Hey 11 years. Yeah. Are ure ngufangite kuga maundu maingi muno ni nguga thutha kuriha bila borehe bili mu. Yes. No gukuririkania ati bengi ya KCB nirakwira we murimi wa macani ni mena ngombo iretwo KCB Mavuno T-Loans. Murimi no ahuthire KCB Mavuno T-Loans kuhingia mabataro make ta kuria school fees, kugura machine cia mugunda na maundu mangi maingi. No hote kuheo unsecured loans ya ginyagia 3 million kana secured loans. O bengi ya KCB ni ragura ngombo cia arimi a macani kuma kuri SACCOS na bengi ingi macoka makwe mubango mwega wa kuriha. Kuona ngombo eno ni mundu o wothe ndurabatara gukorwo na account ya KCB, no onania statement kuma bengi ingi kana M-Pesa statement kana Airtel Money. Ohoro makiria cia ruhonge ruothe rwa KCB hakuhi nawe nigetha umenye ndeto makiria ciĩgie KCB Mavuno T-Loans nigetha ukurie rucio rwaku. KCB Bank, for people, for better. Nagerwo mena on ground tariki 28 ni magakorwo kuri Rimuru, Githunguri, Kagwe, Gakoe, Kamwangi, Matara, Kiarutara, marikirie Gatura. Very good. Starsoft. Yes, Starsoft Water Lily ino iratiga mutarariko mwega nguo-ini ciaku muthenya mugima ota wendo wa mam. Wendo wa mami ni uturaga uguo nikio Starsoft Water Lily yukite igekirwo mutarariko maita mana wega makiria nigetha wona wakamura nguo ciaku na Starsoft ugatararika wega muthenya mugima. Neronekana duka-ini ciothe kwambiriria bagiti ya shiringi 20. Toriega kimaga Spencer very fast. Yes, gimane ya mutu wa Spencer wona wathie duka-ini dukae gwetia gima tu. Etia gima ya mutu wa Spencer kana wetia mutu wa Spencer one mutu raithi muno kuruga urutaga ngima ya white makiria ma kuhuna ri mutu we na minerals na vitamins. Na gikorwo we mwendia wa mutu na Spencer ndirakinya kwanyu twandikire kuhitukira 20014 na ithiru tugwika follow up tutigirire ati ni twagwitira mutu we wa Spencer nigetha ndukendagie gutiri. Ni natokanywa na LNT shaine wa LNT. Yes, LN Premium Tea mane macani maguku bururi-ini macani mathorimetwo magathondekwo na makahitukio na magetikirika ni andu. LN Premium Tea ni maronekana ithimi tiganite kuma 15 grams ginya grams 500 na mena flavors itiganite. Kire urabatara we no gutigira wathie duka-ini ndugetia macani etia macani urekira manini na makanyita. Macani ni ma LN Premium Tea. Ndugiturehera biru ya Top Care tone jone gutuhe cai. Yes, Top Care Lands Kenya ni kambuni ikoretwo kuo kwa ihinda, ni kambuni ethorimetwo na ikahitukio na kwa ihinda riri ni manyitanire na bengi ya Equity Bank gutigirira ati we agikorwo we muigithia na bengi ya Equity na nduri na mbeca ciothe no urihirwo ni bengi we ugatigwo kiriha o kahora kanengirwo mugunda waku. No macerere hari oguo Ruiru Greek Towers kana uhure namba ya thimu niyo 0708000999 0708000999 waranĩrie na Top Care Lands Kenya. Very good. Reke eshaka e mutumia ucio tondu Ngai ni akuhe hinya. Amen. Ndagia kana gakwa ni andeithirie muno tondu ari na thiku ri gwitagwo Nairobi Hospital na akinduta kuongithia. Yes. Na akahe cookies cia iria cietagwo Toto Touch irendagio nginya Chandarana. Yes. Macani na ni ahutitie twana tuingi muno gutumoya nigetha tuone toro. Yes. Colic ciana cia Njoki wa Mburu na wakwa Milka Ndegwa cia Kiruba witu ciana nyingi na rari mutumia mwega. Yes. Na togokorwo mutumia mwega ni ndiramuriha guku na akariria tumia oro wa kuongithia na maundu matiganite. No ni ahurukite. No ni ahurukite na njira itari njega. Yes. Na rĩrĩa itarari kuo ni ndapostire mutumia ucio ni ahurukite na agerirwo gwake agifoswo guthecwo cindano agithecwo cindano
agituika ndari na kiongo kiega. She was fighting depression. Yes. Tona murehe hamena counseling psychologist wetagwo Dr. Kamotho. And she gave us a story. Yes. Anoka jorua ya kothi, anoka gutwira horo wa ciana na maundu matiganite, breastfeeding and new mothers and past depression iri nyita atumia ma kigia ciana. Yes. No ni arakire na githina kia mucii. No mothe tone muthenya wa WCW. Yes. Yabe celebrate atumia othe. Especially area hihi marathie through morito miciini. Matongoretio ni mutumia ucio. Na hii ni undu wa maundu macio arari namo. Yes. Reciria athuri na Ngai amahe hinya muno. Na Ngai amohagire muno. Muthuri wake tondu niwe the first suspect. Either kinoga na agitumana gwake, mutumia ucio araikara Kileleshwa, na mutumia ucio akigirwo na agitwarwo kundu kuretwo Chiromo, rehab or something. Yes. Na thutha wa muthenya umwe kuratuika mutumia ucio ni araitirwo, arakuire na njira ya guitwo thibitari-ini. Yes. Na atwarirwo kia hinya, akiuga ndawa icio imwe ndabati guthecwo, na kuratuika muthuri wake maranyitanite na psychiatrist wake. Magakiruta wira ucio mucafu. Ndari ndeto icio ni mahurire thimu amwe acio, makiuga ni ndirarie ndeto itaramenya. No hena audios nyingi muno mutumia ucio andumeire, na imwe ciacio nicio irathie viral. Yes. Ohoro na nduri hau. Gutire mundu tangigia na thina wa meciria. Gutire mundu tangirwara. Andu ni mathiaga mundu akahurwo ni ngari na aka paralyze kana akonja kana akahara. Mutumia ucio atigire wira Nairobi Hospital ena thimu nene nigetha arere ciana ciake ithatu. Ena mwana wa 16, 14 ena another grade 4. No ni undu wa maundu akoretwo akirwa namo. Akwirwo ni mamu wao akirimo ni ku overcome mathina ma muthuri ma mucii maingi. Do you imagine mutumia ucio raigwa agikara Kileleshwa na agithomitheria ciana ciake mathukuru maria we ungienda guthomitheria ciana ciaku ni thiete gwake ukauga Ngai no ahe mucii to uyu. She was sleeping in a downstairs room on the floor with a mattress. Yeah? Yes. Aicoka agitunywo ngari atige guthi kumoya ciana. Ona ndungimenya kana ni nyamu kana ni narcissist kana ni ki. Agicoka riu agikiuga riu tondu aragikara guku gukiumiriria atumia mugandira umiririe ni undu wa ciana, especially ici nini. Ona he undu irathi akiuga we aromiririe ni undu wa ciana we mwenyewe the late Susan. Yes. Agetha wira ni andumeire marua macio ndina muhaha ona ni ndirama postete. Na he manathi ma muteithiri mari namo Nairobi Hospital maramuteithagia kuria Seattle. Riu ni ekire interview ya mbere na kehituka. Arathomaga na thimu ya iPhone. Na yoyo muthuri wake akimutunya nigetha ndageke nayo revision. Ni kumunina. Ndeciria magikinya hau makiona ndarakua ri marakimuita na raitero thibitari. Na akigirwo tondu ni akururirio nari na periods na ciana ciake ciakiri kou. Muthuri ucio ni arathukitie ciana agacionia nyina ni muguruki ni muru. Ono igambu the first born ona dashuki daikurukire. You know. Yes. Koguo ni ngwenda kwira atumia mende. Yes. Ukienda mwana waku ni ndi muthoni nyambe ndiyaririe muthoni ukienda indire ni ucio waku. Yes. Omwe na koro Ngai ni agakuongerera ungi ni agakuongerera to ni Ngai uheana. Nyambe ndiyenda nigetha hote kwenda ciana icio. Riu gukiri uguo ri Susan ni ahurukite. Pole sana. Na neguitwo. Ndanakwira thibitari atwaritwe murwaru. Na ndanoma gwake murwaru. Na ni muthuri wake kunyitanira na ndagitari wake psychiatrist Dr. Onyancha na araitwo. Ati guthecwo guitwo. Yes. Strangled. Ni no hoe thirikari muno ruhonge rwa DCI ni ruguthuka gwika maundu maingi mega. Ni ruguthuke kuheana haki ya mutumia ucio. Kihoto kia mutumia ucio kioneke ananyitira atumia ingi erigitari na ni no hoe kihoto gia kioneke. Na re mararutire wira ucio ni kuri Ngai. Na gutire ugakoma mbirira-ini atacaite. Yes. Jiaro na jiaro.
Ngai ahe mutumia ucio kihoto na aria mekite uguo matikanage na thayo noguo noguo ingikiuga umuthi koguo nguga Susan, I celebrate you na on behalf ya atumia aria aige wananyita guoko new mothers, especially the new mothers. Yeah, ukauga mbu karigwo ukurugira mwanake ongithagio tia nyondo ya tino ya sherohuka ikagwatia. We celebrate you na nejoy Ngai ni akumuhe kihuruko gitathiraga. Na ndagukoma ni kuhuruka hurukite kihoto giake gitonekete. Ngai ni Ngai wa justice, Ngai ni Ngai wa kihoto. Koguo women atumia Ngai atuiguire tha muno. Ndi goda kugaro nyenya tondu ti nyamu no acio anini acio Ngai amacuthe na ruthanju ruria rucuthanago tondu Ngai wa justice. God is God of justice. Ithuothe turi ciana ciake. Very good. Ukienda uria ungiri umwende utoria Ngai atwendete. Tondu wina ciana andu tuthukana atwendete ithuothe the same. Na ona umene mutumia ucio guciarire ciana icio wona riu ahiena gitaruru. Yes. Ona ubange ona muite kana uge aitwo no ndukarigarirwo wina mwana wa muiritu ni ukende kwa uguo ungienda mugima kwanja na kwiragwo ati Ngai ahuraga njiaro na njiaro kwa saithia up to the 4th generation. Very good. Yes. So you might eliminate her but her spirit remains. Oh yes. Ndi mahe pone cito oro hamwe na muthuri murata wito wetagwo mucina wa Cumis Mineral Water ni atigitwo ni mami wao Banis Waithira wa Ng'ang'a na akahurukio muthenya wa rucio kuria mwena wa Olgai na Nakuru County. Ona ndi mahe pone na aria othe maracakaya mamukire pore citu. Kwina gacai tunginyua kana tunyua ithaa riri ringi tunyua ithaa riri ringi tukorwo twikiria tukorwo tukinya twarikiria maundu mothe ni ma Ngai. Amen. All things work together for good. Atumia twihoere muno tondu ni tuthinikanirio muno. Ngai atuhe thayo na atuhe ugi na gukiririria. Wendo wa nyina wa mundu, wendo wa kuhoreria ngoro wa hindi ciothe. Na riu wahuthira Star Soft Water Lily, undu ucio nduri hindi ugathira. Star Soft Water Lily ni uri mutarariko maita mana makiria gutigirira ati nguo ciaku cina mutarariko na muruke mwega uria waikaraga muthenya mugima. Star Soft Water Lily yonekaga na bagiti ya thogora mubashirire tondu wendo na utheru itiagirirwo ni kunyiha kana guthira. Igeria Star Soft Water Lily umuthi na no ciringi 20 tu tondu gutire wendo wa gutura ta wendo wa nyina wa mundu. Enwe ati kwa kwigitira rero ratukania kana kuhura ndawa ya urimi ni ugwati hari ugima waku wa mwiri. Ndawa cia urimi no cingire mwiri-ini waku kuhitukira ngothi, maitho, maniuru kana kanua. Tigirira ati hingo ciothe rero rahura ndawa cia urimi ni wikirite indo cia kwigitira nicio PPE, mask, macicio, gloves, overall na gumboot. Ungiona ugwati o wothe hura riboti thibitari-ini ya Kenyatta Poison Information Center namba ni 0800720021 kana 0800730030 na ni free. Tumiriri ino wareherwo ni Pest Control Products Board. Kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayo ka muingi ya kajihanga maundu mau nimo turakode muno uria njugaga ni wega mundu kugia na kwiiturura ona kwina mathina maria mekuo maingi thiini wa bururi ni mui makiria urora ni heto gitawira kana henia guko kuorio ni bara guko kuo mugo ni wira yake mabya kenge nyita noma kana covid kunyito ni borithi ni urwa kawaida ai kono nginya muri tunyita tongoria aria me mwana wa rigathi aria mari oborwa ma mugo tunyita ciana iria ndirathomithia itiroma na aria ngemeruda yakwa mekurio ni thina Dia thukuru wa Salient kunyita mbaru guthamio gwa thukuru niguo University ya Nyandarua yambiririo. Kuma Karabae nginya Gatunduguru ni gicigo-ini mbunge gia Kigumo kuria uratunyitira ngengeco-ini cia 101.0 FM ni mohoro ma thaa 5 kuma Kameme njitagwo Njogu wa Shira wake kuga bururi ni uthinikanite kumana na mwathanire muru na maundu gutafarirwo na njira iria itagireire. Akiaria thoko-ini ya Nairobi Security Exchange, President Ruto auga mundu tamaraga ndabatiĩ kwihokerwo gutongoria bururi angikorwo ndari na mwihoko na bururi uyu.
I listened to one gentleman who retired the other day after working, I think, for 40, 50 years, and he wants to be president. And I listened to him say, Kenya is a failed state. And I asked myself, of a failed state? Really? You want us to entrust you to the leadership of a country you don't believe in, to a people you don't believe in? And just for the record, companies like Lindsay, Liaison, an exchange like Nairobi Stock Exchange, the best listed stock exchange last year in Africa, they don't exist in failed states. Oho president onekana kurara kuone kwihiriria kwa rwimbo rwa one term akiuga ni uhoro hana uhorania wa mbeca cia Google uria ukurikanaga ta wash wash aikinyiriria. Madams, let me ask you, so what are your reasons for this Ruto must go? I'm sure it's not because of the spelling of his name. Maybe because you don't agree with the ideas, policies, and the plan he has for our nation, which is okay. But please, would you kindly favor us with your counter plan, with your alternative plan? Because the more I listen, the more it is sloganeering. It's not about a plan, not about an alternative plan. And hey, we cannot replace a plan you don't like with nothing. And I hear my brothers and sisters say, let Ruto go, then we will figure out and we will tell you what is washmanship. Thutha wa muingi kwendekithia kuhingo gwa thukuru wa secondary wa Salient niguo kwambĩrĩria University ya Nyandarua mwaka turorete. Riu bodi ĩrĩa mataga thukuru nĩ nyitĩte itua riu mbaru makiuga wendi wao munene ni arutwo na arutani maheo rĩera rĩega magĩthama ta ũrĩa Jimmy wa Muthoni aratarĩria. Mũcemanio ũyũ wa bodi ya kũramata Shona Ministry ya Githomo na mũmbunge wa guku Orokarau David Njuguna Kĩaraho makĩiguithania kũhe kanya University ya mbere ya kaunti no ya Nyandarua thukuru ũyũ yanjĩrĩrie kuo. Let me assure you, the way you are seated here, mtu asiwe na wasiwasi or don't go home at thinking mambo itakuwa mbaya manini. Just know I'm in the forefront, and as far as this transition is concerned, I'll stand with you until the last person nione ameenda in the right direction. Ya mari thukuru uyu na makiria kirathi gia form 2 na form 3 ondo umwe na arutani makorwo makiheo kanya ka mbere ga guthura thukuru iria mekwenda guthie guthomera ondo umwe na guthomithia na waruti wira acibarua wa University ya korwo ikianjiriria makorwo makiheo kanya ka mbere hari mawira. And we know the timelines, isn't it? And who is going to handle that? We commit ourselves. Kiwa ni kwenda shule ingine utonga itura-inĩ rĩrĩ rĩa Gabuteni na Nyandarua itu nĩ gũkũra, waru citũ tũrendagia wega, mĩgũnda nĩ yagĩa goro, ciana citũ nĩ igũthoma, ciria cirathiaga Kenyatta University, iria ingĩ cigathira Laikipia University, rĩu tũrĩ ciĩtagwo gũkũ Nyandarua ĩno itũ, etha Nyandarua ĩthi na mbere na ingĩhoya na tondũ Salient nĩ eherio kũrĩa Kagaa yakwo Kagaa wega boarding itũ tondũ nĩ auma ward-inĩ ya Karo ĩgũcokio Kagaa. Kone kaunti ya Nyandarua niĩ njĩtagwo Jimmy wa Muthoni. Aikari ya itura rĩa Mirisho Teto Nyĩrĩ nĩ makenanĩrĩki wa Ng'ang'a atarĩria. Kwa makiria ya miaka 50 aikari kuma itura rĩa Mirisho gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Teto kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ matirĩ makinyĩrwo nĩ thitima mĩciĩ-inĩ yao, no rĩu wagi wa thitima nĩ mũkinyu mũthia thutha wa gũtambĩrio thitima itura-inĩ rĩu. Ĩno thitima nĩ gũtũteithia nĩ tondũ ithuĩ nĩ twĩrĩirwo ũhoro wa thitima, tukandĩkithio nĩ tũrareherwo thitima na tũtigana kũmĩona, rĩu tũrona twĩna mwĩhoko tondũ rĩu nĩ tũrona nĩ igwa. Tũragĩrĩ mheshimiwa witũ rĩrĩa athurwo nĩ ameriire bwana wa Ndeto nĩ ameriire hĩndĩ ĩrĩa akathurwo nĩ akamĩtua. Rĩu ngĩrora mũthenya wa ũmũthĩ kĩngĩ nĩ njite itura rĩrĩ andũ arĩa ereki nĩ marenja marima gũkũ, koguo already kĩoneki kĩu nĩ ta kĩhingu na rĩu andũ nĩ wĩribu maraihũria haha. Na tukauga mheshimiwa witũ ona kĩarathimwo nĩ gũkorwo tũtarĩ tuona ona ũndũ tũtarĩ twerĩgĩrĩra. Mũingĩ ũgĩtarĩria mathĩna marĩa ũkoretwo ũkĩgerera nĩ thĩna wa thitima. Ithuĩ tũtirĩ tuona thitima na ciana citũ itirĩ ciona, nyũmba citũ itũraga cora. Nĩ gũtũteithia tondũ rĩu tũrĩ na anake maragĩthoma na airĩtu rĩu matigũkĩruta mawĩra na thitima na ithuĩ tũtũraga tũtemengaga mahuti na tũbanga kana ndithũrũ, rĩu githĩ tũtigũgĩtemenga na thitima. Nĩ tũronaga ciana na thĩna mũndũ ona tũrageragia gwakia tũnyamũ tũtũ tũragũra tũtuka-inĩ twakia tũkahora tũtirĩ na kĩndũ gĩa gũcanja. Tũronaga wakinya-inĩ tũgĩthiĩ no nduma anja no nduma na rĩu nĩ twana ũtheri. Ndĩronaga na ta ĩrĩa gacora karĩa. Nĩ mĩaka mĩingĩ tũratigĩtwo tũrarigicĩirio itũra tũkarigicĩirwo nĩ matũra mena thitima
turetagwo itura rira ritige na thutha. Ngiribotera Kameme Kayo ka muingi kuma itura ria Merisho gicigo-ini kia Umbunge gia Tetu kaunti-ini ya Nyeri njitagwo Gicuki wa Ng'ang'a. Marenda kumurikwo kwa njuragano irahanĩka mathibitarĩ-inĩ matongoretio nĩ mũrũgamĩrĩri wa atumia Nairobi Esther Muthoni Patharis. Atongoria acio marenda rũhonge rwa DCI gũtabania ũtuĩria wa naihenya wĩgiĩ Susan Njoki Kamengere thutha wa ũtuĩria kuonania nĩ gũitwo aitirwo ihinda-inĩ rĩrĩa arerĩkana amũkagĩra ũrigiti thibitarĩ-inĩ ya Ciromo. We did the postmortem as 6 pathologists, and we are all in consensus with their findings. There is no differing ideas, and the postmortem findings were that there were features. Those features are in keeping with manual strangulation. There are also features of lack of oxygen in the blood as a result of neck compression. Muthia mohoro ma thaa ithano mukira mohoro mangĩ ikĩgera thaa thita tidia thayo njĩtagwo Njogu wa Wachira. Njogu wa Wachira, a very good morning. Good morning Gladys. Omuthe nĩ wekĩra ta Gideon Moi. Ekĩra kabura noguo onakorwo ti kafurunek. Ekĩra ta wakoroni. Good to see you. I'm very well. Ndũgĩkuhĩrĩria kamero gaku. No ndĩragĩkenire ndagĩkũigua ũkĩaria kameme-inĩ. Thank you. Nĩ ndĩrakĩgeragia kuona Gĩkũyũ gĩtigakorwo nĩ kĩratharũkire. Kĩu gĩtingĩtharũka tondũ ona kũu rĩ nĩkĩo ndĩraririe mũno. No kĩo ũraririe mũno. Kũrarĩ andũ maraiga njarie ruga maramenya ngamera ĩyo nĩyo njũĩ. O rĩu nĩo magũka. Very well. Tondũ na ithuĩ tũratũra nginya na the late Pope Amitha na Keitariano atĩ na ruga tũramenya. Rĩu nĩ ithuĩ tũmenyaga ũrĩa tũgũtaũrĩrwo. Yes, how are you? Ithuĩ na ithuĩ fraternity ya Kameme ningĩ rĩu wagaguo ũngĩ tũrarĩ naguo tondũ twanakĩiguo ũkĩaria ta mũndũ ũngĩkorwo akĩrirĩria gũgĩtũrania na Wabeberu tũgakĩona tũgũthiĩ ũgĩthiaga tũrĩcoka tũreherwo ng'ondu na meri. Aca ndĩragĩthire ndĩrakĩamba ndĩraikia ritho ngĩithi nyingĩ mũno na ndenda gũkinyĩria mũndũ. Nginya ngũri no ndigũkũria onea kĩũria wanjũririe ndauma Spain no kĩu ngũkũria nja ya mĩtambo. Ndakũririe atĩa? Ndigĩuga mĩtambo. Nĩndĩrakĩririkana kĩu ũranjũria aca onaniĩ. Hatirĩ bata. Ona nĩ ũguo ndakũrĩtie rĩ indo njĩrire ca onaniĩ. Nĩ ũguo. Wathoma rũgano rwa the late Susan Njoki Kamengere na ndaigua wauga ũhoro wa kũrigitwo. Ndarathiĩte kũrigitwo. Ndarĩ arigitĩrwo kũu. Arigitagĩrwo rĩrĩa arwara nĩwe wĩtwara thibitarĩ ya Aga Khan. Na wanyita ũrĩa nawe ũngĩigua you know you have a condition na conditions icio ikĩrĩ kuo andũ nĩ mathiaga through aingĩ mũndũ angĩgĩa accident onarenjorua cia kothi haha cianatuĩka virithi kugagĩrwo athiaga thibitarĩ na exactly athia thibitarĩ wa Aga Khan kuona ndagĩtarĩ wĩtagwo Dr. Onyancha. Unfortunately ũcio nĩ ũratuĩka maranyitanĩire na mũthuri wake. Ndaigua Stacy akĩnjũria kana nĩ X ti X nĩ mũthuri maraikara nyũmba ĩmwe no we agakorwo nĩ ũndũ wa hihi gũkĩmũnyanya kana kũmũthinĩkania na ndaramũthinĩkania nĩ ũndũ wa mũrimũ nĩ ũndũ wa hihi ndogo hau nĩho thĩna mũnene wanjirie nĩũndũ wa ndogo igakĩingĩha ona hau mũkĩra wa nyũmba gũkorwo nyũmba A1 ũngĩona mũndũ ũrarũa na mental health na ũramũthinĩkanio hau hake nja yani nĩ kwaga mũndũ ũcio akahindindĩkwo agatindĩkwo agathamio bedroom agakomoa kũrĩa kĩanda akerwo nĩ ũrakoma mũno ona wathia downstairs nĩ ũrakoma toro mũingĩ mũno ndecire rĩu tweherio rĩrĩ ũrekagĩrio mũto thĩ yũkĩte mohoro-inĩ nĩ atĩ akamenithio nginya kũrĩ ciana atĩ mwana nĩ kũigua akĩkayũrũrũka na mwana ndoke kũrora nĩ kĩnyina. In fact the very very unfortunate story nĩ on top of kumumenithia kwĩ ciana especially the firstborn the daughter and wakimenya daughters are so close to the father ona ni very close to my father mũirĩtu ũcio nĩ araingĩraga laptop-inĩ na agakora na mbica njũru laptop-inĩ ya ithe citarĩ njega na nona no mwana mũnini ni mwana wa 16 ũrĩa angĩ digest the trauma ti ũrĩa ningĩ digest at one time the daughter was also suicidal
na no igwa nyina nake no ararwa na murimu riku ucio wa riu ni gutindikwo ukono aca aya gikorwo ni uranji gweka interview cia guthie wira ruraya we ni wanjiti kuhona riu ni tukurikirie ugaitwo. It's very unfortunate. Very unfortunate. Na no to na tondu Njogu mamwe na atumia na thayo mahei thayo actually muno give them peace he wanjiko waku thayo to ni akugiririo na twana tu ugikaigwo ndurahotana nake Njogu ri ona ndukana twete tumucokie na hatwa mugirite muno wake waroga reke acoke kwao. Yeah, it's very sad. You know, tukaba tukiandithiria nyumba ya Susan Njoki na aria othe mamukonie including a close friend like yourself thayo wa ngoro na tucoke tuhoe gukorwo na kihoto. Yes, mundu ucio mwikuirwo gwitwo Alois including mwiritu wa wira no uraheanaga information no uraheago tubesha ni muthuri ndecire turigaga iritu wa wira wiki thano kana mweri ukamu exchange matikamenyerane. Can you imagine? Na turite ekou including her arari snitch ari ndangihota guthi gutwara kuruta services ciake aretwa kamwe mwana cio Kimau ucio nge Westlands agiruta wira wa ciana cigana na ni umutunyire yani umemparalyze umuninite ukamunina ndagateithike ndagatuike independent ndakagia kindu giake na mutumia akwamite na ciana ciake ukaigwira tumia tha muno. It's very sad. Je ndaigwo gitariria rugano ru ndaririkana rungirwirega kuheana haha Njorua-ini yakwa akua ciana akua ciana ndana kwa kindu kingi akwamite na ciana ciake atereke njikare cireke muthoni tuikare cia mbeci nena nenehe. Yes, ni kuona thina ni kureherwo mutumia ungi acitece ni ikutwarwo kwa mutumia ungi you know that is but ndireciria tumia ni makwenda ni tukwenda na ithu twiyende. Yes, ono kiendaga ciana ukorwo nayo gikirira self love. Self love, self esteem, self love. Well, anyway, God is faithful. Hindi ciothe ni itanariganirwo nona kamurigo ndaingira nako haha ni ndona woka na kamurigo ndarigo kai woka na ithitu kamurigo ne gagwa kamurigo gaka ne gaku hindi njiriga dima kia Ngai PCA sadio yengi na ngiuma he mundu anyonire kando muthuri uretu mwaniki wa Gathungu akijira abai kibiki kiu ni gitukenagia muno gitwarire macani aya ni ndanyua maya mandima premium quality tea. Thank you. Yes. Na ni ndorona ni KTDA na batoni ino yaku no yatumaneirwo ni gukire mathirire ucoka kuo turehere mangi turauga tuthingicokia ngatho. Thank you so much. Ukihana uguo no kigeithio muno ni ndageithika mwena ucio. Thank you wa Kiangai na ngina uturare nao akure gwaitu Kagoci nao maranjira ngugeithie muno ni ndageithika ni maramenyire ni ndirari ruraya ona ndamerie gitumi giaku kwa kuoneka hau twariri ni athiete na kuria kugeithania gwa Trump yarakinyete meri utiri ndurangenia ta mundu kunjuria uracokire ri kuma ruraya ndaye muthuri murata wako hitagwo Nduati Patrick Nduati brother ya father wa mugunda ajira muthoni urega salad na ni hindi ndiragutha mubira aria muico ndaikira na ndirare na gitenge atumia na thuri meku awacuka na thuri ndirakorire kou agikandi wa kuria mathira mwecimwa makanjo yeya muthoni ko uracokire kuma ruraya na tondu matiranji gwite iyo ngamera nginyire rucini na we hinya we haha na reke ngiratuma andu morie mundu ena hinya wakuo ni ndegatakirwo kumikuite ni rugendo ruraihu ni urithie ndukamakia aukire mande na ukaingirite wira kai hinya ati acio to matigwite mande mari gofu ri na ndugigithie gofu na kameme no mareciragia ndakinya ka uraumire ruraya ngamera geko nginyire rucini it was very hot there no gikuyu gitu kuria ni gitongu muno Ngai nekiteithitie nginya ngadi akinyiri ni giteithitie Ngai ni igwirire nyumba riu ni nguriga gokotara kimera ndirakiri ruraya
na tithi kwä mwe na tigiri na tororaya ndĩrarĩ USA ndĩracoka ndĩraingĩra haha England na tithi kwä mwe na tithatu na tithano ciaringo wiki lakini Wakenya wako wazuri huko na nĩ mararuta wĩra mwega rakĩiguire bosi yaku akiuga nĩwe wamũkonyire in other news acaika nini tondũ tũrakĩingĩra news tũrakĩingĩra cayo no ndĩraciguire ndĩkĩrwo mũndũ wa mohoro okay kũrathire atĩrĩrĩ kana kũringana na ndĩronire ira nĩ ndĩronire mheshimiwa William Kabogo nĩ ararĩirie andĩkia mohoro media etagwo media arũgamanĩte kana hau mwena wake wa ũrĩo na wa ũmotho na PS wĩtagwo engineer John Tanui nĩwe PS wa ICT na PS wĩtagwo Isaboke nĩwe PS wa broadcasting arokire arakiuga no aretete press kũrĩa nja ya bũrũri-rĩ o maramũthikĩrĩria nginya na kũrĩa nĩ amaheire wĩra he's keeping them very busy he kũndũ arekĩtwo interview na onaririe na Gĩkũyũ akiuga atĩa rĩu akĩaria interview-inĩ ĩyo na Gĩkũyũ-rĩ akiuga andũ a kĩrĩma nĩ mathiĩte na mbere kũingatwo mawĩra-inĩ na kũringana nake agĩthiĩ na mbere na kuuga atĩ ona minister ta rĩu mũndũ wa ica ikuhĩ kũingatwo wĩra-inĩ-rĩ nĩ CEO wa ICT Authority Stanley Kamangoya ona thengia gũkorwo na watho wa igoti mheshimiwa Gachagua agĩthiĩ na mbere kuuga president nĩwe wathĩte mũndũ gwĩtwo rĩu nĩguo minister aragĩcokagia na agĩcokia na akiuga nĩwe wĩ in charge ministry-inĩ-rĩ aragĩthiĩ na mbere gũkiuga atĩ tiga ũyũ waingatwo mũthenya ũngĩ tiga CEO ũyũ waingatwo mũthenya ũngĩ ona bodi ĩrĩa aingatirwo mweri wa gatano rĩu tũwe Njogu na mũndũ ũngĩ ndoingatĩtwo andũ atatũ na kũrĩa angĩ erĩ macokirio nao makĩingatwo amũrima twarĩ igana onyoika koguo nĩ arerahĩra kũringana na statement ĩyo no tuge nĩ taguo tondũ rĩu araugire atĩrĩrĩ tigai kuuga atĩ nĩ president ũraugire ũyũ CEO aingatwo nĩ niĩ in charge ya maũndũ maya mothe kumia ũyũ nginya ũgarũrũku ũrĩa wekirwo bondi-inĩ-rĩ no niĩ nĩ wakĩigua niĩ nani ndĩ haha-rĩ niĩ ndikũheana woni niĩ ngũ-invite mũndũ wothe eĩkĩre analysis na maũndũ merĩ ngũheana irie na aracoka arandĩka mũtambo-inĩ wake wa Facebook gukorwo atĩ kwĩna cira igoti-inĩ kwĩna cira igoti-inĩ wa kũregana na ũrĩa twekire hĩndĩ ĩyo kwamũra kwerũhĩria kandarathi CEO ũcio na thĩinĩ wa cira ũcio-rĩ minister nĩ aracokia thĩinĩ wa minister na wakiri cira-inĩ ũcio akĩtetera gũkorwo nĩ ekĩrire kĩrore koguo ũingatĩte nowe ũingatĩte double speaking nayo last week Monday last week nĩ arĩ TV-inĩ ĩmwe ya gũkũ bũrũri-inĩ TV ĩmwe ya Gĩkũyũ actually ya rũthiomi rwa Gĩkũyũ na ndiũrĩ gwakinyĩria agĩkinyĩrĩra ũhoro ũcio augire atĩrĩrĩ wĩgiĩ bodi kwanja ona akĩngweta na rĩtwa akiuga andũ acio na ndacamanĩtie nao rũcinĩ no ndacokire kuona thaa ingĩ hwaĩ-inĩ nĩ maingatirwo wĩra statement icio ciothe tuĩre ũrĩa ekwenda system ya majambazi system ya madingo na ithuĩ ũrĩa tũĩ nĩ gwathwo twaikaraga gwathwo na kama kĩona muthe witũ arĩ okuo na arĩ o bũrũri ũyũ nĩgwatho no tũtigũkĩũria we wĩhurũkĩre gũkũ gwa Kameme tũtindĩke pura Kameme and asante sana Njogu. It is a tragedy of monumental proportion. It is. Na hĩndĩ ĩgoka-rĩ nĩ ngwĩciria andũ aitũ a kĩrĩma nĩ makoria andũ arĩa matigarĩte na itĩ nene thirikari-inĩ-rĩ manyitire itemi rĩrĩkũ manyitire itemi rĩa gũtũtindĩka gũtigĩrĩra arĩa mekuo matiraingatithio o ũguo ta gui ta mũvi aguka witũ maugaga atĩ kanagĩria yako yanagĩria kayo atĩ na nĩ tũrĩ ka mwene yetagwo ka mwene thutha ũyũ tũtirĩ ka mwene
yageria gakwa na gocio ngi utagireire tutitoragia ate kamuingi na yanageria kayo ate na cianga cie mucie citiri ukavi maundu thiko ici mundu arahuria mwaki na mwena wake, which is very unfortunate. Yes, yoke ngwirikiriria bado itekuheana mawoni uhoro-ini ucio ndikiriria gukwira ugikona minister etitie press conference na hau mwena na mwena arugamirwo ni ma-PS yake ni gwatho ndekira dot cia alama ya nduku mwini gwata mwini wa rwimbo akiuga wetagwo Karamashaka system ni ya majambazi wash ni president hau akiaria hindi yo amenereria tondu uria wari chief justice hindi ingi akiaria ni araugire ati ni undu uria maundu mahingicanite maingi we are like a failed state. Uhoro ucio ni warakaria president muno na akimukuma muno na akimwira miaka iyo 40 urutire bururi uyu koguo watungatagira bururi muthinikanu na urenda utongorie bururi muthinikanu ona nduri na mwihoko na bururi waku koguo ndungi utongoria. Oho athi na mbere kuga mundu wothe ni ta mundu urekuruhania na maundu ma wash ane amoe ongeigwa mundu rakimani tonye ndimenyita biacara yo wega nito magarira hata kumimenya wega urita gukiuga atiriri kurikana ungirona na njira simplified haria tukinyite Mr President ndagienda gukorwa kiuria akimenererio kana akirutwo mahitia tondu ndigwiciria andu aria makoretwo makiaria toguo maraga koretwo akiaria ni bururi aramena ona kana ni president aramena andu maramena mwikire una nona wa maundu uri utaratwa andu na matiri na rumena tondu ona hau no igua ni agweta kiugo ati ndirehoka mutiramena ni undu uria ritwa riakwa risperetwo hau ungihenjera hena horo munene arenda kuga nitarenda kuga ni tondu ni mukarijini exactly era kuga ndirehoka muramena turake mwendete mukimuhe kura ni vio moke muhire muno tiganie ni fati ndeciria ha noni itamuhire ni twagukirire tene vio ni ndake raini ni karende mwamenya ni tweke respera gwate na twekeraga yeru koro age ana play victim yeah exactly itakuwa playing victim unarusha watu vidole alafu unaanza kusema oye mutinyendete ni muraina demo mabarabara ni murajeta demo wazi ni ritwa riakwa na ni gwandu mokirire na ha magikararia nginya muthuri witagwo murio wagena ndi wa mbere ndakire kuga ni sorry oyo ya ndogi ajigwithirie oyo ayanaga ucuru muhiu ona andu tware gukimithurana no tware kimithanurite hapa mashati hapa ije niki wendo kire wae nakio ndakwira na ni ndarekea joinire kukwa kire kia buru no actually ithu ni kumurerithia turamurerithia twina the likes of Gatonye nenyo turarerithia na neguo ni ndiretikanirie na mundu ugwitwo Dr Bishop JJ mungigathi mathiko he andu magaragaraga taru hani ni ndaigua maithori na kumira muno ngeri horo wa Susan ni undu wa uria twaranite wendo ndinaigua kimira and so to Njogu and so to Stacy riu ona kiundu giki mwina kio ri mathiko maya mwena mori na macaka yari na mucango ri tiga gukira ithu twina Gatonye ni guka kumunyitirira na ha mugifeint tiga gutunegenera mathiko-ini riu ni njui ngoro cianyu iratuga ri tiguo yakwa iratuga no riu kire kiratuma ningi ndugame na inyui ni tondu Ngai ni anjathite njikarira haha ndetere muingi uyu na muthikiriria ringikania nao mahurutire utakumathekerera na ni marona ona ni ndimustari wa mbere kama judge kumatetera ndira majaji tondu ni Ngai unjajaga no ni njajire na magituruma muno na Gatonye na kiengei ibasata kuigua karakara na wagena ndia ndathu samania stairs na wagena na timshaja moka yarumanaga nginya kahinga WhatsApp group nye gutire kindu kia hea group rumaga utuku mugima
ati nithire kuga Nyoro tosha Wanjiku wa Kibe tosha Raila Azimio tosha tuina haruriko the blues rwimbo twainaga rwa kirero Azimio rwari ruthaka muno na akarua riu ona gutuika ndigwiciria no ko twathire ruti iyo kuri gwiteithia kunene twiteithĩtie Ito ne bushushu. Ni ndonaga huiru baro. Okaigwa kogea kana. Ndonaga huiru baro. Ide toigaga tibi. Tima. Reu mumenye ithue niko muikaria machaka ya. Oi matoikaria i. Mukajera muthoni hiyo kana kore ore cukari tondu ndukire mukwire muno. Nona njogu wakwa oachio matomire nda konjona ruhe ni mamutukanirire na mamuhingirira cira ona goko kameme tutura turi twatoro igoti-ini ria mundu. Can you imagine? Imagine ani gwo twokerire tene na njogu none ko munyitira kana akihura nginya thimu cia ribota macinani nejukerire goko ndigeikirio bunge gia goko Gatundu na ndothe goko maraiga ne yaro ngai tona gatonya gatiarokire wira wiki kagogo kaugeta kagogo boko ino ayo taithia hau tiri uriro tonwo reu mumenyage reu na tondu masaka ya macio ithwe tukumuikaria na ni turaruta gicunguruma kia musumari munene ni ona nyumba itu ikweneirwo twikirire itondu twikirire musumari nigetha riri biru ndikineneire Turathi kuruta mwire twakora taxi ge iguru nikiona babare ndakire ku thiini agitutigire baba ni tweritwo atiriri na ni wega kuthikagiriria tweritwo atiriri eritiega no he ngoma gaigai mutiega au akaba kibogo wa kirumba na kiengei tiega no gaigai ngei ni agukuhoera gaigai uyu utiga mutaro nywe njohi ugatonye na gatoto ni hinga no gaigai gatonye ndahoragia thimu muno hekayo gaigai ukero gaigai riu ni gaigai ugisagura gatagati kabere ya ui ati njogu na mwaura toni ndi moe nyana kiega muno kimahikira no gaigai mwaura Njogu no mbuke na horie thimu ora ke ora iga ara kuara na ke gai mwaura ndio tu ha tu amwira gai nyumba itu atwera shut up aitheria mitheko yaku ya ngoma no tukiha ni tugucakaya na inywe thank you for holding us company tukumunyita guoko no kiria njikaga na ni njira andu itu tutigekere siasa ngoro-ini no na hindi iyo ri mundu witagwo Gatonyerere andikite kaundu akandiki makamwira ahuruke hau studio akimwira atianga ati mia hau ri ndamwirirwo na ndungira karire ukimandike ngimoriria atiriri mothe ka manini no ako kemunyanya ana komuringa wa muringa no mihuhie no unauma na unahuha no riu no gutuikaraga uguo niguo siasa fati Taru ni ndi andu ingi muno tukuria nyama nginya mathaa motuku ta the dawn tutieregia siasa tondu nyamu ino ni nyamu ndati ni nyamu ndati murigu ni akonjira wewe mama o umira tuthi haria village ni sawa no tutieregia tutigaga siasa ngoro-ini no ni tugukiuga siasa ni njega tondu no wakiona pay slip ona ndaga gukorwo ndi mwena ucio pay slip ya Wilbaro yanyu ni murona uria twikite ni njere hore na gichunguruma ni njere hore na gichunguruma kinene ma ni ndirerwo ni nguheo nyumba ito ingaheo ndeka atia kana ngaheo ndarua aici turakirwo ici sika we are together in this, guys. You put us in this hot soup, so let's swim. We are in the deep sea. Men into a deep sea. The deep sea. No ne damwera. Inyo munywero na muranywa aria
nie tutirameigua the same no twi hamwe ithe nä ratonungä muno ona taru tå rä o hau na tå tegå muno må rä akuä re nä mwana ithe tå rä akuä na mwana nä hurumbarå mangirikana å rä a twahagaga hurumbarå we na gå cicuria mataoni kå rä a igå rå kwanza werä niä reke ngwä ra niä ndathondeke akiuga nä å kaheo PS nä ona birthday yakwa ndagä thondekeirwo keki hana hurumbarå ndatinagia kå gå rå kokagatinia moko ma hurumbarå ithuä na ngoni tå tirä arwaru ngoro tondå nä ndä ramenya andå mataracakaya må no taniä gatonye ngoni gathaia karaikå githae na githae no aracemete kuacoka roima igä tereke hurie o agatå ona nä matingä njä te makä heo agatå tondå no tå ragä cakaya na nyå mba itå tå rambä rä ra narä a yerå but anyway such is life tunawapenda hivyo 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 tå coka tå rona uguo it's so unfortunate but anyway ni kama mlichezwa oya ni kama mligongewa ile for sure hii ni kugongewa unajua sisi mzae ashazoea hiyo kipindi tunasikianga amezoea hiyo unajua hata amezoea kuolewa so si tushazoea it was not a big deal mzae na kidogo lakini nyinyi oya mmegongewa na Biblia juu ya pilo sisi hata mwenye alifanyanga tuende walimtoa bibie mwenye mama yetu tulikuwa mukuru wako yule aikirio ja turamwona US na nä twaumä thutha kwanza yule twaingatanä rio nginya na mami må tå ciari ona arä a tå thiä te na mbere kå ingatwo rä tå rerwo nä må rä mä ri ä thiä te rorerete kwä må ndå å cio nä kå raga nyoka na matumbä onakä rä kä o njogu raumire nawe na kå gå rarä å yå ti morio å yå ruci mtoto wake huyu tarorai nä å rå rä u taigua gä kå yå kä u atä rä rä nä kå hå ra nyoka na matumbä å ragwo biå ndä kana ciare ithuä tå raiga atä rä rä må ndå må ciare ndateagwo no ithuä na inyuä må ikio tå kamå hä mbä rie tå kauga wa må nyoro njogu witå må thikä rä ria witå twä haha na nä tå tirä hingä nä tå kå må tetera na kä rumba witå na njaki ike rä ngä ethe må ndå aige mwaka ũyũ wa Mbugu Agricultural Training Center ATC nĩ mareta arĩmi othe thĩinĩ wa exhibition yao ĩrĩa ĩgakorwo tarĩki 25 na tarĩki 26 mweri ũyũ tũrĩ kũrĩa wa Mbugu ĩrĩ. Hĩndĩ ĩno ya exhibition nĩ gũgakorwo na monanio ma ũrĩmi ũtiganĩte kuma kuonio mbegũ iria